reke tuhoe, reke tucokie ngatho. Baba, wihokeku waku ni wa magegania. We wi Ngai mutugi na mwagiriru mahinda mari mothe. Ni wega ni tondu ni wonire kwagiriire ati Kristo atuike niwe wa kwihotha ni undu wa wendo waku, ni undu wa tha ciaku nyingi, ukiona tukwagiriire akue ni undu witu, nigetha ithui tugatuika akwigaira uthamaki uria uri waku, tutuike agai hamwe na Kristo. Na ni undu woguo ri, muthenya wa umuthi ni watuonia uhoro wa kwihotha kou ni ugukinyagiria hari mundu. Ni uturutite uhoro wa kwenda mundu na uria ungi, no ukona kwagiriire ona kiugo giki handu ndagithoma gituike gia kunjindeithia nie ndi wiki ri, ona kungikorwo no vasi imwe tu, njuke ngayane na ngoro ino inamite, njuke ngayane na mundu uyu ukinyite muico, njuke ndimugaire njigua uria uranjariirie. Mwathani, ni tondu wa undu ucio ri ukonania uhoro wa gutugaithiria kwihotha ni undu wa mundu uria ungi. Twagucokeria ngatho ni tondu ni uri hinya na ni wikaga. Na riu mahinda-ini maya Ngai ri, ni kuri na andu mehothete ihinda-ini riri turahoya ni tondu wa andu atiganu marugamitie ithenya-ini, ni o makatua ni ona ndikwihoera ringi, ndi haha ngihoera mundu muna murwaru, mundu muna wagite, mundu muna utari na thayu, ndi haha ndugamite ni undu wake. Na ni undu woguo ri, Mwathani Ngai wakwa, tondu we ni wonaga ngoro citu, o we wonire ngoro ya Mwathani uyu, o we wonire ngoro ya munene wa athigari aria angi, koguo ngoro citu ni njui ni uraciona, ni ui maundu maria irugamitie mbere-ini yaku, ni ui kwihotha kuri na andu aya aku. Kuri uguo Ngai ri, ni ndaguthaitha woe ithenya riria riri riaku, tondu we niwe Ngai witu, ithue gutiri undu ungi tui tugukwihoka, nawe wingirire maundu maitu mothe. Itikira kuonekanira uyu murwaru, itikira kuonekanira uyu utari wira, itikira kuonekanira uyu munyihanyihire, itikira kuonekanira uyu muingate, itikira kuonekanira uyu uraherithirio bururi-ini wene, itikira kuonekanira uyu utari na thayu, itikira kuonekanira andu aku ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku. Tuteithie Ngai, tuteithie Mwathani, tuhature hatika-ini ciothe, tuonie wega waku, tuma tukumenye makiria na tuma tukugoce makiria. Ni thengio tondu ni utuiguaga, na ni thengio ni tondu ni wikaga, na ni thengio ni tondu wa hinya waku iguru ria andu aku, na ni thengio ni tondu ni waigua. Na maya ndahoya gweta-ini gwaku na kwa muruguo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Meyakuje turiohorithia ria ngombo cia mehia maitu Murugu, nguthathai atia muigana wa thaa ici, ngukumboca atia muigana wa rwendo rwa gwikirirwo na guteithio. Murugu mukuri nduri githimi, koguo nyenderwo ndute magongona majino nyamu Ngai tingĩigana, mĩtĩ ya Lebanoni ya gũcina, mwathi wakwa nayo mane menyinyi,
magogona matene okenihina ithenya rĩamo gĩkĩra mũrũgwo kĩhurũko-inĩ ũkareka tũigĩre mũgate-inĩ maĩ marĩa me muoyo gũthathaiya atĩa mũigana wa thaa ici gũkũgoca atĩa mũigana wa rwendo wĩ wa gwĩkĩrĩrwo na gũteithio Mũrungu mũkũri ndũrĩ gĩthimi. Kunyokirite mehia ũgatũkinya wega-inĩ wa baba nĩwe gũrĩkũ gĩkĩrĩte ũyũ kuoherwo mehia na kũhumbwo thigu korwo nĩenderwo ndũgame ciĩko-inĩ kana maũndũ-inĩ ma ikĩro ciakwa ndigere ũcamba wa gũkuogokera ũrĩ mũthingi ikĩro ciarĩa bigu gũthathaiya atĩa mũigana wa thaa ici gũkũgoca atĩa mũigana wa rwendo wĩ wa gwĩkĩrĩrwo na gũteithio Mũrungu mũkũri ndũrĩ gĩthimi gũthathaiya atĩa mũigana wa thaa ici gũkũgoca atĩa mũigana